Thutha wa Muthee Kiengei wa Thoria mena mũtumia wake PJ Kiengei kuonekwo nĩ Damana ũrĩa ũrarĩ matron wa kanitha wake. Harĩa kũrerĩkanire atĩ Kiengei akoragwo e wa gĩkundi kĩrĩa gĩtigĩrĩtwo mũno kĩa Illuminati, na atĩ mũthenya ũrĩa aamũragwo gũtuĩka bishofu wa kanitha wake wa JCM, nĩ oragire acirika erĩ a kanitha wake, rĩu Miriam wa Mũthũngũ na ũrĩa nĩ mũrata wa Kiengei wa gĩtĩ kĩa mbere nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria na kũhithũria ndeto iria ciatiga aingĩ na maithori kĩondo rita. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, na kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie Miriam kwaria na kũhithũria ndeto icio rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. O rĩrĩ ndeto cithiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, thutha wa ndeto cia Muthee Kiengei wa Thoria kwanĩkwo live nĩ mũrata wake wa gĩtĩ kĩa mbere, na ũrĩa kũramenyekire atĩ nĩ ma erĩ acio makoragwo na thiriti ya kĩwendo nake, rĩu maũndũ macio nĩ matigĩte aingĩ mamakĩte mũno na kũrigwo nĩ kũ kwega mangĩũrĩra, nĩ amu celibacy ĩno nĩ maramĩteng'eria mũno. Na thutha wa Kiengei kuona ũrĩa arathiĩ na mbere na gũtũngio mbara nĩ mũndũ ũrĩa arehokeire mũtũrĩre wake na ona gũkĩra mũtumia wake, rĩu nĩ aratuire itua rĩa gũikara Joy Kiengei hakuhĩ, nĩ amu rĩu ona social media account ciake ciothe aracenjirie profile picture na arekĩra yake na mũtumia wake, ningĩ nginya posters cia kanitha rĩu arekĩra mbica ciao marĩ erĩ. Rĩu thutha wa Miriam wa Mũthũngũ na ũrĩa ũkoragwo e gĩkundi-inĩ gĩa Praise and Worship kanitha-inĩ wa JCM, nake nĩ augĩte atĩ ciaigana nĩ ciaigana na ndegũkira rĩngĩ. Miriam arĩkĩtie kwĩyumĩria o rĩrĩ arakũngũagĩra mũthenya wake wa gũciarwo. Na ategwĩtigĩra, Miriam aihũirwo nĩ maithori na kĩeha kĩingĩ gũkũ akĩririkana mũthuri wake na ũrĩa warĩ mũhunjia kanitha-inĩ wa AIPCA na ũrĩa wakuire na njĩra ya kĩriga. Harĩa andĩkana kuuga atĩ, "Something known to very few people and mostly the close to me is that I and my late husband used to share our birthdays on the same day. His birthday was on 8th and mine was on 12th. We used to do both our birthdays on 12th of September to celebrate our birthdays. As I celebrate my birthday today, my love, I celebrate yours too. Continue resting in eternal peace. This day brings a lot of memories. Hashtag happy birthday to me." Ndũmĩrĩri ĩyo yake nĩ ĩgucĩrĩirie maoni maingĩ mũno kuuma kũrĩ arũmĩrĩri ake, harĩa mamũmĩrĩirie na kũmwĩra atĩ, "May his soul continue resting in peace. I'm sure he is a happy man in heaven, seeing how far and strong you have become, 100%. Na kyoyo augate, "May he continue resting in peace. God will always be with you. Memories are all worth. Have a blessed happy birthday, girl. May God guard, guide, and expand you afar." Na kyoyo augate, "Happy birthday to you, as you stand a chance for you and your husband. May he continue resting in peace." Na kyoyo augate, "Happy birthday Miriam wa Mũthũngũ wa Ihuru. May God grant you more years to celebrate and see your grandchildren. And to him late pastors Mũthũngũ, may he continue resting in peace." Ũyũ nake ahinga ndereti ona kuuga atĩ, "Happy birthday wa Mũthũngũ, and your husband is also happy with you, even if he's not present physically. He is watching you over there."